ukoni wihitie ugekora ni urathire mwana na muturi wene ndui no wikore. Bwana asifiwe. Niwe maundu mani mataragio tondu tugaga turi ahonoku ungituona kwa tukiina riu ndi wa Jesu wake oma ni waka dire jiri Mwadhani osho. I don't know you, but I don't know what barrenness you're going through. Mundu nwako hedida ni mutumia kani anatiga mutumia wake. No ukikaigwa by the way ikoro we single. Uigwe muthuri wene mundu akwira ni ri warenda ni ndathi gutigana. Ucio no mutumia tutiaranagiria umenye macio ni maheni. Mama. If you are single and you are here na muthuri akwire ati ndagia na mutumia wake na ndari rumeranaga na ni magutigana, that is a lie. Na gukuhenia na rire nginya maithori na ni maheni. Ni we arabatara